Wareka mũndũrũme, arũme arĩa me haha ndanjĩka ũguo, youthfulness, andũ othe a mĩaka 50 gũcoka na thĩ nĩ mũyuthi. Waga kũhũthĩra hakiri ciaku tondũ nĩ ũrona mũgũnda kwanyu, tondũ nĩ ũrona baba wanyu ũrĩa ekĩte na mamu wanyu ũrĩa ekĩte. Go for your own, go for your own, tondũ indo ici nĩ cia Ngai na nĩ Ngai ũgayaga, no Ngai nĩ aheaga mũndũ ũrĩke. You must work, you must work hard. Ngaroiya no nginya ũtuĩkanie kuma Mombatha nginya Nanyuki ũkĩina, wona gathiringi ũkoria mũgwe kinyĩtie ha mĩgũnda rĩu, tondũ niĩ ngaroiya rĩtwa rĩrĩa wĩnarĩo Kenya thaa ici ũngĩhurũka na nĩ kwaria ndĩraria, njigue mathiko rũgano rwaku rwathondekwo atĩ na mwĩrĩ ũkarutwo KU na mathiko megwa ithe Bishop Ngaroiya, ndũngĩthikwo kũu. Ingĩruta bunjo ũngĩthikwo haha Lang'ata. We we tũtigagũtwara kwa Ngaroiya, tũgagũtwara mũgũnda gwaku, na ti ithuĩ ndigakorwo kuo tondũ kĩrĩ mũkũrũ gũkĩra niĩ, ngakorwo thiĩte na arĩa akũrũ, arĩa nini nĩo mathikaga arĩa nĩakuonetie. Ngai arokũrathima. I am challenging all of you, all of you. Kĩũndũ gĩkĩ atĩ nginya mũtiarĩ kwanyu, atĩ nginya mamu wanyu aingatwo nĩ mũthuri we, mwathire kwa mama guo, mũhetwo ha gũikara nĩ mama we, nginya maũndũ mothe ũiguaga mangĩtangatha atĩ mahoya maya macakaya maracemania kwa mama we, mathiko magakorwo o kwa mama we, na thutha ũcio irio ikarĩrwo kwa mama we. Ko ũtarĩ mũtwe mwega we ĩkũreka kwa mama guo at this time? O ũrĩa wĩkaga, kana wendagia nyanya, kana ũtwarithagia nduthi, do a savings to have your own. Ndũkaingĩrwo nĩ roho wa Gehazi. Waigua mwangi mũndũ agĩa kwau akorwo wĩ mũtumia na mũrigani na mũndũrũme, mwĩre nĩ ũraigua ũrĩa mũrerwo we. Ndũkamwĩre atĩ ũhoreire, mwĩre ndarĩ ũndũ angĩgwĩka ndĩ haha. Mwĩre mũrerwo mwĩcirie good, ndarĩ ũndũ angĩgwĩka ndĩ haha, na wona tararehe thĩna ũnjĩre. Gehazi athĩna ngoro, anjirie kwĩrirĩria ũtonga wa ithe wa kĩroho. Anake aitũ mathĩna ngoro, hakiri ciao iracoka kũrĩ ũtonga wa nyina nene single mother karĩ gwa ithe ũtathomire. Can I tell you something? Na ndĩmwĩre wega, mĩgũnda ĩrĩa twaciarirwo tũgĩkora ya kũgaĩrwo nĩ aciari nĩ yathirire, yagayanĩirwo brother citũ, tũkĩgayana, tũgĩcoka tũgĩciara ciana citũ, itirĩ cia kũgaĩrwo. Nĩwe wĩcirie ũkagaĩra akuha ũguo nĩguo ndakwĩra. Mũgo wa wanja, kamũgo karĩa gaku gĩtĩtĩrĩrĩ gagacoka kwa wanja gakagaĩrwo kanyamũ karĩa waheirwo kene karĩkũ. Use your brain. Sema amen. Ngai nĩ akũhe indo, mũrwaiya. Amen. Ngai aramũhe indo athuri cia kũgaya ũguo maithe manyu magaire, na inyuĩ mũgae. Thuthi wa Wanjirũ ũgae, ũgae, ũgĩe mĩgũnda ya kũgaya. Gayai, gayai indo, gaĩrai andũ indo. No roho wa Gehazi wonagia mũndũ ikara thĩ, thoguo ena indo. Ndikana ndĩmũbundithagio kaũndũ. Gehazi agĩkoroka ngoro ĩgĩthĩna, akĩĩra ngũkinyĩra mũndũ ũcio. He don't want to take responsibility. Oh my God, na rĩko ciana ciakwa ci gũkũ. I wish my son is here, no nyende mũhunjĩrie ũguo. My son e mũnini, Alvin, ndamumirie nja, ngĩmũria ngari ĩno nĩ yaũ, akĩnjĩra ni yetu. Ngĩmuria nyina, ngĩmuria nĩ yaũ, akĩnjĩra ni yetu. Ngĩruta mũcibi, ngĩmũthondeka mĩcibi ĩyo, ngĩmwĩra hapa hakuna kitu yenyu, ici nĩ indo citũ na nyũkwa, nĩ thithino itũ na nyũkwa, ti yenyu. We indo ciaku nĩ mabuku. No mũthĩ mũgacemania na Alvin ũmũrie kitu yako ni nini kwenyu, takwambia ni masomo. Nĩ athome agĩe ciake. Inyuĩ muonetie ciana indo iria ikũ mũciĩ nĩ ciao, mũnawaharibu. Nĩma nĩ ciao, nĩ tũĩ no mũmenyithia tene nĩ date yake ũramũhe. What appointment are you giving him? Twathi gũtwara mwana form 1 na nyina macokire thutha no mateciragia nĩndĩraigua makinya ta merĩ, ngĩigua nyina amwĩra, ũmenye ũndũ ũmwe, nĩwona ngari ici ciothe ona gũkũ, nĩwona ciana ici ciothe moka kũingĩra form 1, maithe mao angĩ nĩ MP, angĩ nĩ madirector, angĩ maũnĩte makambuni, angĩ nĩ wene matuka marĩa manene gũkũ, angĩ nĩ mainjinia, angĩ marehaga ngari kuma America, I mean Japan, nĩo maimportaga, angĩ nĩ mawakiri, angĩ nĩ majaji. Thoguo haha nowe mũhunjia, no menya arĩa angĩ no magae mawĩra maithe, we ndũngĩgaya kanitha. Kĩrĩa thoguo ekaga ndũngĩgaya. Waremwo nĩ gũthoma nĩ twathi. Nĩ amwĩrire ũru. Rĩu no ngaire arubini haha tũtũrũgame nake ndĩmwĩre my son, wona kuma haha. Kĩatũ gĩkĩ nĩ ngwendete mũno mũriũ, ngwendete mũno mũriũ. Nĩwona kuma harĩa Salome arĩ gũka ũguo, hau nĩho haku. No kũhotekeke. I must give him what belongs to him. Gĩthomo. Nake acarie mĩgũnda yake na ngari ciake. Ndĩramũhunjĩria ũhoro wa gũthĩna ngoro. Wathĩna ngoro nĩ wathira. Tondũ ndũgetha kĩndũ gĩaku. Number 2 nĩ ũgathirwo nĩ tolerance. Ndũkagĩa gũkirĩrĩria. Number 3 ndũgatuĩka patience. Number 4 nĩ ũgakoroka ũkue. Hello? Pastor Muriithi, umelewa leo? Na kuona neno imekuingia. Ũgakoroka ũkue, ũnyite hau ndakwĩra. Ũgakoroka ũkue, ndũgatuĩka patient, ndũgatuĩka tolerant. Na ndũgeterera ũkaingĩrwo nĩ mũkoroko ũkue. Sofia arĩa arutaga wĩra ũkaha ngũbundithie. Kairĩtu gaka ndĩkendete mũno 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 mũno. She has been a very hard working girl since she joined the priesthood. I think I joined kanitha about 10 years ago. No kairĩtu ũguo kahũthũ. Today, ũyũ nĩ interior designer wa manyũmba. Mũndũ ũngĩ ũrakenda gwĩkĩrwo curtains na andũ, that's what she does. Etagwo sophisticated, so, Sophisticated design. Sophisticated designer. Guo nĩwe, tondũ we nĩ Sophie, agagĩ sophisticated. What a revelation. Ũmũthĩ ũyũ angĩthiĩ na hau agũre ka Vitz na tũ savings twake, oke arũgamie harĩa tũkahoere nĩ thithino yake. Nĩguo nake ndorokaci ũka maitũ ngũhũthĩre tondũ ndũngĩhĩngwo. Nake ndorokathi ũyũ mami witũ ona ũyũ na Vitz aingĩrwo nĩ roho wa geha nĩ ũcio gwĩ gĩcũkĩ o gwĩ gĩcũkĩ kũ gĩcũkĩ na kĩingĩra handũ nake hũrithania hũrithania thiĩ akombe gĩkari kana kambuni iria ciake cia mbeca acomorwo gĩkari na kenengereu ciothe nĩ ngari ciĩ bara ona ona tũkĩrathima haha ciothe nĩ ngari no ĩmwe nĩ ya thithino ĩyo ĩngĩ nĩ ya undakũ wĩtagwo mũtũ mũtindeithagia na ruga ici ĩno ĩngĩ nĩ ya ũici ĩno ĩngĩ nĩ ya ũkora mũndũ aingĩrwo nĩ roho wa ngeha. I don't know whether you are getting me. Ũyũ nĩ roho wa Gehazi wamũingĩra. Ingĩ advice iria itũra megũkũ atĩrĩrĩ, ũngĩona mũirĩtu mũnene ti mũhiku atwarithia, thiĩ waka hadi, ndũkaingĩrwo nĩ roho wa Gehazi. Nenda kafanye kazi, tondũ waingĩrwo nĩ Gehazi nĩ wathira. You are done. You are done. Gĩkorwo kiugaga nyongi ndĩgimaraga, tũtigithagia mwana kuonga tũmwendete na gũtirĩ kĩndũ. I'm telling you aciari, tondũ nĩ ngĩrĩ na mũtumia ndĩ na family. I have son, I have seen wĩra ũrĩa mũritũ gũkũ thĩ nĩ wa gũtigithia mwana rũnyondo, nginya mũtumia nĩ athiaga gĩcagi akarara nĩgetha mwana ũcio arare tarĩ nyondo, akahakĩrwo biribiri, akahakĩrwo kĩ, na no ũciare kana kangĩ ta kangĩ koru ta kangĩ karega gũciarwo handũ. Ndikuga neha nĩ ũndũ wa ũmenyereri wakwa wa ũtũũro wakwa, no kerega gũciarwo handũ koru, kakagĩrwo biribiri gakonga, gakora tarĩ biribiri gakamwĩra haina pilipili, paka gatironga iria rĩtarĩ kachumbari, weka pilipili nginya gakagĩra gakamwĩra mam ndio hii pilipili, ahakĩrwo ti rĩega rĩtarĩ. Na ndikuga nĩkũ inyuĩ nĩ hanyu mũndũ mũndũ bata no mũndũ ndakandehithĩrie ngũĩ. Ndenda gũkuonithia wendo wa mwana na nyondo, araraga akĩrĩra, mũtumia agakirĩrĩria akarĩo nĩ mũtwe, mĩkiha ĩkauma, agacinwo nĩ iria nginya mũno mathiaga gũthecwo cindano nĩgetha atigithie mwana iria. Ti kũmũmena, endaga agimare, endaga mwana ũcio eke atĩa? Maũndũ ma muona ngĩmũhe rĩngĩ na hinya mũingĩ, nyendaga mũgimare anake na airĩtu arĩa mwĩ gũkũ. I want you to mature up nĩgetha roho wa Gehazi ndũkanakũingĩre ũkũrage. Ngai akũrathime Sophie, fanya kazi. Na arĩa othe marutaga mawĩra na arĩa mũtarĩ mawĩra, Ngai amũhe. Ũngĩkaigua roho wa Gehazi to arakũingĩra, ũteng'ere mũno wone Pastor Mũrĩithi. No mũranda nja gũkoroka. Nawe Pastor Mũrĩithi ndũkanatinde ũkĩũria mũndũ arakorokera kĩ. Kira. We mũingatĩre ũgũkoroka kũu. Ndũgatinde ũkĩmũria ciũria nyingĩ cia extracurricular activities. Nĩ ndanyitwo nĩ mũkoroko rĩu niĩ Monique ndirĩ handũ hega. Nĩ ndaigua rĩu nginya ta ingĩiya. Rĩu nĩ ingĩkora ngoma ngoma handũ ĩkĩhoywo. Ĩ nĩ o gatũ. No nyinũke onako. Ũngĩkĩgwa wakinya hau a point of desperation, ũkamenya roho wa Gehazi nĩ waingĩ. Ĩra Ngai he roho wa gũkirĩrĩria. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Ũka Pastor Mũrĩithi tũhunjie hanini. Na ũka MC tondũ saa ndakĩrĩ kuo. Niĩ nĩ niĩ Elija ndatigĩra Pastor Mũrĩithi nguo anjia gwĩka hinya maita merĩ makwa. Amepewa nguvu mara ndufu, mara ndufu, Kiswahili sanifu. Nguvu mara ndufu. Ũguo agwĩka manene kũrĩ marĩkũ? Ũguo nake ũyũ angĩ atua gũthiĩ rĩ, tondũ Elija nĩ ehera, nake agatigĩra ũ? Eh? Gehazi wake. Ona Elija, Elisha, Gehazi. Ũguo ũyũ no ũkorwo angĩgeka maita maigana? Mana. Ta rũgamai o hau ndĩmuonie. Tondũ ũyũ Elisha egwĩkaga merĩ ma Elija. Ũguo no ũkorwo angĩgeka mana mau? Ma Elija, tondũ angĩgeka merĩ ma ũyũ. Ĩ tiguo? Kana mũtiranjia ithabu rĩu? One is equal to 25. Kiuma kĩ? Ciuma maita maigana? Eh? No. Nĩ mũrora. Niĩ ngwĩkaga rĩmwe ndatigĩra ũhinya maita wakwa merĩ. Ũguo ũyũ areka maigana? Merĩ. Ũyũ angĩka merĩ ma ũyũ nĩ maigana? Thank you. Haya, niĩ ndĩ Elija, ndeka maũndũ rita rĩmwe, ndakuo nĩ Ngai na ndagirio gũkua, ndambata na mwĩrĩ na ndeka rita rĩmwe. Ũyũ watigwo eka merĩ makwa. Okay? Ũyũ rĩ, agĩka mana angĩkorwo agĩka atĩa? Ũyũ eka merĩ anjia kũreherwo mbia ciumĩte mabũrũri mangĩ i mbagi, anjia kũreherwo nguo ciumĩte mabũrũri mangĩ i mbagi, na nĩ maita merĩ. Angĩendire gũtonga ona arĩ na indo ingĩ, to ũcio tu nĩareheirwo indo nyingĩ nĩ andũ. Elisha ndarĩ mũthĩni, nĩarehagĩrwo indo nyingĩ na akoya, tondũ hatirĩ thĩna mũthĩnjĩri Ngai kuoya kĩrĩa areherwo. No kĩa mwĩtĩi nĩaregire kuoya kĩa Naamani. Ũyũ rĩ angĩgatonga maigana, njokeriai no ta cũthĩrĩriai andũ acio a Ngai marũngio hau. Agĩtonywo nĩ mũkoroko, agĩtema ihenya rĩrĩa rĩtagwo 100 meters boys, akiugagĩrĩria we mgeni wewe ũrĩa wahonetio na gĩthwaĩri mponyo we wahonio mponya wewe ponywa wewe nginya ndungata cia Naamani ikĩmwĩra nĩ harĩ mũndũ ũkĩte thutha witũ na nĩ ateng'erete. Pastor Jane ko wenda no ũthome Naamani e mbarathi igũrũ akĩona mũndũ ũrĩa ũramugĩrĩria egwĩka atĩa? Tondũ ũcio Tondũ ũrĩkũ? Gehazi agĩkĩrũmĩrĩra Naamani. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Naamani onire mũndũ ũcio ateng'erete amũkinyĩre, agĩkiuma ngari-inĩ yake akamũtũnge. Ta imagine Naamani akiuma ngari-inĩ akamũtũnge, nĩ mũkenu nĩ kũhonio, akiuma ngari-inĩ akamũtũnge. Akĩmũũria atĩrĩ, Akĩmũũria atĩrĩ, No kũhoro? Kũrĩ ũhoro, nĩ kwega, gwĩ thayũ? Nake akiuga atĩrĩ, Nake akiuga atĩa? Ĩĩ nĩ kũhoro. Ĩĩ nĩ kũhoro. Nĩ mwathi wakwa wandekia. Ta nyitai maheni. Ta ndorai, rĩrĩa ũkaingĩrwo nĩ mũkoroko, ũkanjia kũiya harĩa ũrutaga wĩra, ũkanjia nduĩka mũndũ mũũru, mũndũ ũrehoketwo. Ta rĩu reke ndĩmwĩre andũ a priesthood, wathĩna ngoro, kuica. Agĩteng'era tondũ nĩ aremwo nĩ gweterera gathuri gaka gakue kahurũke atuĩke kĩu endaga. Rĩu ũrĩithi witũ mwĩna Sajemu rĩ, mũngĩteng'ereria nani niĩ ndirĩ na ũhoro no ndĩkĩmũtige na ngĩthiĩ mũthuri tondũ ndihota kũhũrana na inyuĩ no inyuĩ mwĩna hinya. Niĩ nĩ nyanjirie kũrwo nĩ hinya rĩu. Na Njiko Njũgũna araugire rĩu ngĩthiĩ nĩ ndĩrarenga makinya. No na inyuĩ mũtirĩ kĩrathimo. Hamuna baraka hiyo. Na inyuĩ mũngĩkirĩrĩria mũkũrwo nĩ anene anyu, matikũmũhitha one day, one time. One day, one time, you'll enjoy the fruits of patience. Amen. Taikara hau ndĩmwĩre kaũndũ mũthiro ũrĩa ũkaga. Naamani auma kũmũtũnga ekũmwĩra atĩa? Nĩ mwathi wakwa wandekia. Ta thikĩrĩria, mau metagwo maheni mau ndamwĩra makoretwo na andũ gũkũ. Unataka upewe kazi ugacoka ũgeka vituko. Tindumĩra kairĩtu ngĩandĩka secretary araire nginya laptop. Twakĩra na mũhũri wa ngita haha twaheta wĩra wa ngita na thire na ngita igĩrĩ. Na nĩ ararĩhwo kanyamũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ na mbeca cia kũrĩha andũ nginya rĩrĩa twagimaririe ciana citũ. Tũtiakĩrĩ na andũ a kũha. Na nĩ mũndũ andĩkaga mũndũ wa gũkama ciana ciake inini. Ciagimara githĩ ti andũ a wĩra makĩinũke. Ihĩ nyene mũciĩ ikĩrute wĩra. Athire na ngita igĩrĩ. Ndũngĩtũmwo mũkawa gwa Salome wandĩkwo kũruga Monica na ndũrage na ngũkũ o hwaĩ-inĩ ng'ima. O hwaĩ-inĩ. Ũndũ mũkuona na kĩbeti kĩratoga ũguo stage. Nĩ ngũkũ ĩ thĩinĩ. Ndũngĩreke ĩhore. Inaitwa roho ya nani? Gehazi. Ticha no mira njĩra ũcio nĩ roho wa kĩihũ nĩguo kuaga ngũkũ. Why can't you wait? Ngũkũ icio ũgakĩrĩa ũnoge. Ĩ nĩwe tũkiuma gĩcagi ta nini gũtirĩ kĩndũ ndendete ta cabaci. Na njĩraga atumia ũngĩandĩka mũirĩtu wa wĩra tiga kũmũgiria arĩe. Maumaga na kũu mena tamaa ya kĩrĩa mũndũ eriragĩria kwao gũtarĩ. Reke arĩe matumbĩ. Arĩe mothe ona mũgũrĩre na bate. Mama kĩnina mweri wa kerĩ onaga matumbĩ mwe akaigua gũtahĩka. Ona ngũkũ icio ndarĩaga ona nyama icio ndarĩaga. No wamũgiria gũkorwo akĩiya. Niĩ kũndũ ndandĩkĩtwo na niĩ ndarĩ na thĩna na cabaci. Tondũ gwitũ cabaci tuonaga Dithemba. Na kũrĩa ndandĩkĩtwo mama ũcio arĩ very strict. No tondũ nĩ ndakamaga. Na ndendete cabaci, woi mwathani wa muoyo. Ngai, niĩ cabaci itingĩararire na niĩ ndareka bangere igũrũ. Ndathire ngĩoya cabaci igĩrĩ na haha ndĩ na ndoo, ndoo ũguo ya maĩ ma gũkama na ndarũma igĩrĩ. O ũndũ ndarũma igĩrĩ, mama ũrĩa nĩ akorwo okĩra akĩhũra toci ka na niĩ cabaci iria ngĩcigambia gũkũ maĩ-inĩ chubui na ngĩongerera gataurũ ga gũkama gakũura nyondo igũrũ. Ndonire nĩ ciahumbĩrwo na gataurũ kau, ngĩmũra nĩ manjia gũkamua ng'ombe. Ngĩcomoka ũguo ma, ũndũ wa mbere nĩ kũrigorigo cabaci iria ngĩrĩaga. Ndacirĩire hinya noguo kongĩte kona igĩrĩ. Na nĩguo ndekĩra effort, mwanaume ni effort. No rĩrĩa ndaumire hau ngĩandĩkwo mũkawa, ngĩrĩa cabaci ũhoro ũcio ũgĩthira. My wife is here, I can tell you. Niĩ marugĩte cabaci mũciĩ nĩ ndararĩra. Have nothing to do with it. Are we together? Roho wa Gehazi ũheaga mũndũ mũkoroko. Roho wa Gehazi ũtũmaga ũbutwo wĩra prematurely. Roho wa Gehazi ũkwĩraga ũiyage o ciringi harĩa kaunta-inĩ tondũ nĩwe mwĩhokere mathabu. Roho wa Gehazi ũkwĩraga wĩkĩrage nguo na thĩinĩ tondũ wandĩkĩtwo supermarket na nĩ koretwo kuo, ũkaingĩra ũgekĩra ta inya thĩinĩ. Makarigwo gũka kĩroko ũtarĩ hips ũkiuma ũhana ũũ. Nĩ gũcomoka na indo. Roho wa Gehazi ũgatũma ũconoke. Katonaga andũ mekaga shoplifting, agima, atumia agima. Atumia akĩheo gĩtĩo ta mami witũ haha. Mũtumia ahete gĩtĩo mũno wa Thĩka. Imagine mami witũ toyũ ekĩrĩte indo gũkũ. Atĩ aiya super. Tũindo twa wana nĩ tuonanyitwo na tuarutagwo nguo nĩ anake. Agĩcomoragwo cumbĩ, agacomorwo burubandi ya kũmbũrĩ, tissue nuthu tondũ nĩ egũkũnjũrĩte na ekĩrĩte kũndũ kwĩna thoni na nĩ mũciari. Na cumbĩ. Roho wa Gehazi. Na hĩndĩ ĩyo ũrahũrwo mbica woneke ũconogagwo. Wakorwo wĩ hana nĩ ũrĩ karoho kau kera gathiĩ nĩ koru nĩ gataimono koru. No gagũtũma ũkue prematurely na lose opportunities. It will make you lose opportunities. Ta rĩu niĩ ndutaga wĩra kwa Inoro. Tũkoragwo kũu ũtukũ na gũtirĩ mũndũ wa gũtũgiria. Ngacomokaga na microphone yo ĩmwe hana ũũ. Na mic. Can you imagine? Where are you going? You are killing yourself. Na kwenda gũtonga narua. Andũ arĩa mekire ũguo reke ngwĩre atatũ ũguo twĩ haha ĩ. Makĩrana tũthiĩ tũkorage ngoma nĩ atũgire. Tũthiĩ ĩ. Makĩrora tũiguaga caitani athiaga na gũkũ maria-inĩ marĩa manene. Koguo tũngĩthiĩ kũu no tũmũnyi. Magĩkũra. Thikũ ya mbere ya kerĩ ya kana ya gatano ya gatandatũ mahũtiĩ biũ. Mbere yao ngoma agĩũka. Ngoma ahĩtũkĩire mbere yao na nduthi. Kai ha igũrũ. Nduthi ĩno yarĩ na mbagi, yarĩ na mbia. Agĩtua atĩ nduthi ĩyo nĩ kũhingũka. Ĩkĩrekia mbagi. Nĩ ngoma mbagi ĩkĩgwa. Makĩrana nĩ muona mbagi. Oya. Moya makĩhingũra ndũkahingũre. Magĩkora mbeca iria iho nĩ thousands of shillings. Ici njerũ. Ngĩingĩrwo nĩ ngoma. Pastor akĩingĩrwo. Mũhunjia akĩingĩrwo. Othe magĩkorwo mena ngoma rĩu. Na makũhĩtaga ũ? No nĩwe warekia mbagi ya mbia. Makĩrana tondũ mbeca ici nĩ citũ tũreta tũrĩ. Tũtanathiĩ kũraga ngoma nĩ twambe tũgaya. Nake ũmwe akĩruta idea wega nĩ twambe tũrute cia irio. Twambe tũgũre irio, tũrĩe, tũgayane, tũrĩ ahũnu. Makĩnyita cia irio. Thiĩ ũgũre nyama kiro ithatũ. Na thota na maĩ na ngima igĩrĩ. We guthũka ithuĩ tũtigwo. Ũmwe agĩthiĩ nduka-inĩ gwetha taũni. Aya erĩ matigirwo ũyũ wathiĩ rĩ, magĩtigwo na mbagi. Makĩrana rĩu rĩ, mbeca icio ũrĩa cigana ũrĩa irĩkorwo irĩ rĩ, tũngĩũraga ũrĩa rĩ, akue rĩ, tũngĩgayana wega, ithabu nĩ rĩagĩra tondũ tũkũgayana wega tũrĩ tondũ tũragaya by two. Makiuga bas, agĩkinya no ngeta ũmũite na niĩ hihinye humbĩre maniũrũ akue tũgayane. Makiuga sawa. Nake ũrĩa ũthire nduka rĩ, agĩkorwo nĩ ngoma na hau akĩrwo, nĩwona irio icio wagũra haha, tonya chemist, gũra ndawa ya mbĩa, ũmekĩrĩre na wambe ũrĩe we, coke ũmekĩrĩre. Mangĩkua rĩ, kabagi nĩ gaku ĩwi, agĩũka na irio ndoge, agĩkinya nacio i ndoge. Kĩmera athuri no mũhoreire, ĩ nĩ wega akĩmanengera. Nake ũyũ rĩ, akĩũragwo, akĩgwa hau, nĩ maita nĩ moraga. Makiuga mũndũ nĩ tũrĩe tũgayane indo. Mararĩa kĩ? Thutha wa kũrĩa ũyũ akĩgwa, agĩkua, ũyũ akĩgwa, agĩkua, ngoma akĩoya mbagi yake. Roho wa Gehazi ũninaga andũ atĩa? Na ngoma agatigwo arĩ o ngoma. Ngũkwĩra ũrĩa Gigi akwĩraga, caitani aciarĩtwo mbere yaku. Thoguo matanamenyana na nyũkwa, ngoma arĩ o gũkũ. Ũtanatua intercessor, ngoma arĩ o gũkũ. Itanatuĩka bishop, ngoma arĩ o kũ. Itanatuĩka mũini, ngoma arĩ o kũ. Itanatuĩka mũhunjia, ngoma arĩ o kũ. Mĩrogi ũtanaina, ngoma arĩ o kũ. Ndũgecire atĩ nĩ ũgũka ũthake nake. Ngoma atoragio nĩ mũndũ kwĩmenya na kũmenya tũcĩra tũu ageraga. No kabagi tu karekirio. They were finished. Rĩu kĩrore haha, Gehazi nĩwe ũngĩgatuĩka Elisha. No nĩ mũndũ gwĩtwo Naamani nĩ agũithia mbia mbere na agũithia nguo ciatũma mũthuri ũyũ ateng'ere acikinyĩre. Rĩrĩa anengerirwo nguo na Elisha akĩrĩ o harĩa nyũmba agĩũka na andũ a wĩra tondũ aneirwo nguo na akĩneo ndungata na aneo mbeca agaĩrwo maita merĩ. Thiĩ nĩ mũgũthomera Bible mũciĩ. Kĩheo nguo cia magarũrĩra na akĩheo mbia. Ambire gũka gathingira gake akĩhitha mbeca. Ahitha mbia na nguo agĩcoka agĩthiĩ gwathĩkĩra mwathi wake. Rĩrĩa akinyire harĩ we ũguo kũingĩra tu mũndũ ũyũ thĩinĩ wa roho wa Ngai amũririe Gehazi uma kũ? Ta thomera hau akorwo nĩ ũratwarana na niĩ. Nake Elisha akĩmũũria atĩrĩ, Uma kũ? Uma kũ? Uma kũ Gehazi? Nake akiuga atĩrĩ, Niĩ ndungata yaku ndirĩ kũndũ ngũthiĩte. Ndirĩ kũndũ ngũthiĩte. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Githĩ ngoro yakwa ndĩgũthiĩte hamwe nawe? Igua ũrĩa arerwo, githĩ roho wakwa ndũthiire hamwe nawe? Ehe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio agarũrũkire oima ngari-inĩ yake. Nginya rĩrĩa mũndũ ũcio agarũrũkire auma ngari-inĩ yake agũtũnge. Oke agũtũnge. Oke agũtũnge. Anga rĩu nĩyo, anga rĩu nĩyo hĩndĩ ya kwamũkĩra mbia. Ta thikĩrĩria kĩũria arorio. Anga rĩu nĩyo hingo yaku ya kwamũkĩra mbia. In another word arenda kwĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩ hingo yaku ĩngĩgo, anga ndũnateng'era. Anga ĩno nĩyo hingo yaku kwamũkĩra, githĩ ndũngĩagĩeterera yaku ĩgoka tondũ rĩu nĩ niĩ ndĩho. Nĩ ũndũ wa guo weka rĩ, thiĩ na mbere. Na kwamũkĩra nguo. Na kwamũkĩra nguo icio ũhithĩte ũreciria ndigũkũine. Na mĩgũnda ya mĩtamaiyũ na ya mĩthabibũ. Nĩ hĩndĩ ũrenda mĩgũnda ya mĩtamaiyũ na mĩthabibũ. Na mbũri Na na mbũri. ndegwa. Na ndungata cia arũme ona cia andũ a nja. Tondũ ũcio, Tondũ ũcio, mangũ macio ma Naamani, mangũ mau ma Naamani, megũtũra makwĩgwatĩrĩire arĩ we. Kĩu nĩkĩo gĩthũkĩtie bũrũri witũ. Gũtirĩ airĩtu, gũtirĩ anake, andũ nĩ tagũrũku. Arĩa matarĩ bangi-inĩ me njohi-inĩ, arĩa matarĩ njohi-inĩ ũirĩtu wao matiraũvario, arĩa matarĩ thĩinĩ wa gayism ndũĩ mekũ. Yani nĩ gũteng'erera maũndũ. He mũhunjia wanjĩraga Na nĩ mandirikanaga kwĩna tarekei ndĩmwĩre angĩ ĩno nĩyo hingo ya gũteng'era rĩu nĩ ũndũ ũcio ũka mangũ mau ma Naamani ta thikĩrĩria haha na mũndore wega rĩu ndigũkũhe o nguo tu ndegũkũhe o nguo tu na mbia ciake arakũhe kĩrĩa gĩothe auma na to nguo ciake tu ũkũneo nĩ nginya kĩrĩa gĩothe auma na kinya mangũ tondũ egũkĩte na mbia na nguo na mangũ ndũgũtiga kĩmwe ũroya ciothe itha andũ arĩa mathomaga science nĩ moĩ maĩ matirĩ mambata na rũgongo maĩ moĩkaine na gũikũrũka ona rĩtwa rĩngĩ rĩa maĩ na gĩkũyũ metagwo maikũrũki ona ũngĩcemania na mũthuri ateremera mũndũ ta hatũ maikũrũki nĩ maĩ arakũhoya maikũrũki maĩ kuma rĩrĩa Elijah ahonirio amini Naamani ahonirio na gũka mũciĩ gũcokia ngatho na negotiation ya nĩ nguoya kana ndikuoya na kumagara na gũthiĩ na mangũ mathiĩte na rũĩ mũrecira ithe ti ndagĩka ta 45 mũrecira maĩ maratherera ndagĩka 45 maĩ marĩ kũ mangũ marĩ kũ ithe matiarĩ hakuhĩ thagana. Can you imagine rita rĩa mbere kĩndũ kĩ maĩ-inĩ kuma gĩkahũndũka gĩgĩcomoka maĩ-inĩ gĩkĩambata na rũĩ mangũ marĩa magĩkinya hakuhĩ ha Elisha harĩa mũthuri ũrĩa aikũrũkire atoboka maĩ-inĩ magĩcomoka rũĩ mangũ makĩribariba ũguo maĩ magĩthira magĩũka o hau Gehazi arĩ mbere ya Elisha makĩmũharũka ka Biblia ĩugaga o arũngiĩ mbere yake akĩerũha na erirwo mangũ macio makũnyite we nao Ona rũciaro rwaku tene na tene. Atĩrĩ narĩ eo mangũ we na rũciaro rwaku tene na tene. We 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 keke ngũrie kĩũria nĩ ũrĩ mũtumia ndiũĩ maũndũ mangĩ niĩ ndimenyaga. Eh? Ndirĩ. Ndũrĩ no nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ ũrĩ rũciaro rũkuĩtwo nĩ mwĩrĩ waku na ciana cia arũme ikoragwo gũkũ mĩthirimo rĩu kĩ imagine ũrumĩtwo nginya na kĩndũ gĩtarĩ kiumu watonyia thĩna watonyia mũndũ ũngĩ tondũ rũciũ ũngĩkenda kũhikania ũke ũkore macĩ reke ndĩmũhunjagĩrie wahikia kairĩtu fresh kaumĩte mũciĩ mũrathime no goka kanyitana na mũndũ wa mangũ mathiĩ ũrĩrĩ mathondeka mwana na tondũ ũyũ nĩwe ithe kĩrĩa ũyũ aciara nĩ kĩ nĩ mangũ watũma mũndũ ũtarĩ na thĩna na ihiko nyingĩ mũrona andũ mena mathĩna nĩ kũrĩa mahikire kana mahikanirie wacikirio nĩ mũndũ wahũrĩte cũwe wahikirio nĩ mũndũ warumĩtwo nĩ bishofu wao kana pastor wao wahikirio nĩ mũndũ watũrĩte kanitha wahikirio nĩ mũndũ wathũkĩtie wĩra wa Ngai acoka oka kũhikia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake kĩrume kĩingĩra thĩinĩ waku ona moigĩrĩrwo moko ũyũ nĩ mũrume na Biblia yugaga ũguo nĩguo kũrĩ Sofiko Abibiana rĩrĩa rĩgĩte gũthiĩ Isiraeli anjĩrire athire kwa mbarĩ ya Gehazi ona ũmũthĩ no makuaga nĩ mangũ up to date to merirwo tene na tene nĩ roho wa thĩna wa ngoro mũkoroko ndũgweterera werwo nĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ũramwenda akwĩre cokagĩra ithanwa kana kahiũ to mũtietagĩrĩra angĩũka gwaku arenda arare akwĩre ti ũmũthĩ ũkagũtha na no gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga gwĩ ti ũmũthĩ aya mana tũhenia twanarara twetereire mũthuri mũrata wakwa mũthĩ nĩ mũthuri wetagwo wa ciũri tũrĩ anake akuire ithe wa mũhiki arĩtwo nĩ mũirĩtu njeterera no ndiuma agĩikara hao ũguo arorete gũkĩhorio thitima amini gũkĩhorio matawa kwarĩ hĩndĩ ya matawa mana mũirĩtu ndaumire no tondũ nĩ mwacure nĩ ariuma agĩikara tu no nĩ akuhakuhĩrĩria mahaa mũrango-inĩ ithe wa mũirĩtu thaa kenda akiuma gwĩteithia na kabuti karĩa ga toro arorera haha akĩona ũũ ti ithe nĩ mũirĩtu tondũ ĩno nĩ ta nguo ya toro amũguthũkire kĩmwĩra rĩu ũndindirie ũndindirie ithe wa mũirĩtu kaya gakĩendia kugaga ti niĩ ti niĩ nĩ ũratũtire tũraria niĩ ndikuonete rĩu nĩ kĩrĩ kũbacania ithe ahũre werũ boy ĩngĩ kanda ĩngĩ ĩhithĩte mahũa-inĩ hĩndĩ itũ na athuri amwe haha ĩhithĩte mahũa-inĩ maha mũirĩtu ta haha ithe agoka anyuĩte mbutha akĩinaga agakinya ho nĩ warenda gũcucu kando ĩgathugumĩrwo matũ magamba ma njogu furururu, ũguo ĩthugumĩirwo mbutha ũguo matũ magamba na ndangĩaria Tondũ arũme a hĩndĩ itũ nĩ marutĩtwo gũkirĩrĩria. Inyuĩ mũrathiĩ na tũhiũ tondũ ndũkwĩrwo no. Mũragĩra ithanwa mũirĩtu akũrega. Tondũ thĩinĩ wanyu gũtirĩ na gũkirĩrĩria, gũtirĩ na gweterera. Roho wa Gehazi. Dan yamenyeka ũmũthĩ. Mũhiki ũrĩa tũrakũnengerire mũthenya ũngĩ ũrahikia. Angĩũra gwaku acoke kwao wĩthaga. Nathiĩ ahikio nĩ boy ĩngĩ kuu tu wa macani kana karani ka macani. Ũcio tu ndwaku gũtũmaga tũwonagwo Mũrang'a. Na ina kahiũ. Ti wĩhithĩte gĩthĩi-inĩ ũguo. Ti gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa nĩho wonagwo ikaire ũũ. Wetereire akaumĩra ũmũrage. What are you doing? Koguo athiĩ koguo athiĩ kũhika ndũreke ahikia kĩrĩ kuona kwega. Ndũcoke drawing board-inĩ mũndũ wa maitũ. Wathiĩ kũragana nĩkĩ? Be patient man. Tolerate. Eterera. Ah, come on. Am I preaching to you, man? Am I preaching to you? Ũcio mũrigaini eterera. Ndĩramwĩrire hwaĩ-inĩ ndandĩkĩire mũirĩtu marũa ma wendo nyiganĩrĩire ciugo iria ciothe cingĩigana cia wendo akĩoya karamu gatune akĩmakĩra ta inja nginya akandĩka sp atĩ spelling mistake agakanja atĩ njokere spelling hau kĩanda kanyandĩkĩra make good use of tenses aco akĩnjĩra atĩ ingĩ pull up my socks I can be a good writer no ndore handwriting ti njega kĩhe 5 over 30 agĩtũma marũa mau na posta agĩkũnja agĩtũma rĩngĩ na posta makĩanĩrĩrwo cukuru ngĩoya njũĩ ma nĩ acokia gũtumũra ngĩkora nĩ makwa makĩirwo na ngĩkirĩrĩria korwo ũmũthĩ nĩ njane nĩ gũtuĩkania guo ona kage kĩambata ikino na ithanwa ĩra mũndũrũme ũrĩa mũrigainie hau kirĩrĩria ũyũ mamu wanyu wa makanitha mũrona haha na nĩ anake ndĩrera this your mother here mũrore haha njane ũyũ aherithirie mwaka ũcio ĩni mbuthia haha mbuthia wa wanjirũ gũtiarĩ posta twatigaga marũa harĩa gũtiarĩ thimũ andĩkaga kanoti agatiga hau na nĩho ndatigaga mũndũ akoya na nĩ mũndũ mũru ũyũ ano ndamũrere tũgũcemania akanjĩra ĩĩ nĩ ngũka ngaikara hau ma akagũka mũthenya ũngĩ ngathi ngamũria aregire gũka nĩkĩ ti kĩndũ ti kĩndũ ekuga atĩa hatirĩ mwaka mũgima kama ni nyinyi vijana mlioko hapa Kamau nĩ irumi Facebook nĩ ũmũcaria ũrĩa ũngĩmwanĩka nĩ ũcaria ũrĩa ũngĩmũninĩra rũciũ rwake nĩ ũcaria kũhaka mũndũ gĩko tondũ roho wa Gehazi is in you no nawe nĩ kwĩnina ũrenina tondũ at the end of the day ũgathũkia we na ũthũkĩrie ũyũ akorwo nĩ mũirĩtu wa iũndũ nguo ĩno wĩnayo no mũndũ ũtunyĩte wahenirio mũndũ akĩgũra ũgĩcoka ũkĩhũra werũ no kĩmburoku thimũ mũndũ ũcio no etereire mũthenya ũmwe nĩ kaingĩra we atũraga ugaga ngai na ngiri ciakwa inyanya rĩu thiĩ harĩa maci thĩna ũrĩa ũciande ngũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ thiĩ ũikare thĩ ngũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ rũgama hau baba maguta marĩa marĩ maume harĩ ũyũ moke he Gehazi matingĩokire tondũ anyitirwo nĩ mangũ na akĩingatwo mbere ya ũthiũ wake agĩthiĩ ũyũ agĩikaranga agĩkua pastor akua ũyũ Elisha arĩirwo nĩ nda agĩkua agĩthikwo athikwo mũthenya ũmwe rĩ gũkĩgĩa mbara na kwagĩire mbara kwĩ mathiko andũ makuĩte mwĩrĩ ũguo magathike makĩona mbara yũkĩte makĩgeria kũra na mwĩrĩ makĩona nĩ mekũnyitwo makĩũrekia harĩa marekirie mwĩrĩ nĩho Elisha athikĩtwo na tondũ maguta make ndaneanire athire namo mbĩrĩra-inĩ nĩ kwaga wa kũne-rĩ mahonirie mũndũ marĩ mbĩrĩra-inĩ aya marekirie kĩimba monire kĩimba thutha wao gĩũkĩte tokĩariũka kĩona gũkĩũrwo nakĩo gĩgĩka nĩ gĩkĩ kumbe kĩrekirio handũ he maguta maguta matungatĩri aingĩ marathiĩ mbĩrĩra-inĩ to matirĩ na ciana cia kĩroho cia gũtigĩra nĩ ũrĩa imahũrire mwana mũtungatĩri kĩrakara karumana na mathabahuni ũrĩa mũronire hĩndĩ ĩngĩ haha matuta matu mũtigecire mũndũ mũkenu nĩ harĩa our sons and daughters maratũkinyia nao maguta maitũ magathiĩ mbĩrĩra-inĩ ũgakua oro namo ndũrĩ mũndũ watigĩire tondũ ũngĩatigĩire nĩ Gehazi amwe anyu haha nginya mena kĩrumi kĩa mũciari mũciari kũrĩ makoretwo makuĩte makũrĩte ndũkana mũciari na ndũkanakinye nginya tĩri-inĩ ndũkanaikie nginya tĩri mathiko make handũ ha gũtigĩra kĩrathimo tondũ nĩ watuĩkire Gehazi maica-inĩ make. Mũndũ athĩna ngoro ũguo nĩguo ĩkaga. Mũndũ athĩna ngoro ũguo nĩguo ĩkaga. Ngũmũcokerera kiugo kĩngĩ, my parting shot. Ngũnengere microphone ĩno. Atumia erĩ Samaria rĩrĩa kwagĩire ng'aragu manyitanire makĩrana, Wanjoki, nĩtũrĩe kahĩ gaka gaku ũmũthĩ, gathira rũciũ tũrĩe gaku. Tamenya makĩhagĩra maĩ na ndoo, makĩruga kai kahĩ kau. Tenda wone kana Teacher Naomi kanyu gaku na ka Miriam gagĩtherũka ũguo, mũcoke muge nĩ kahĩa, mũrute mũrĩe. Rũciũ Miri Naomi akwĩre rehe gaku ũhithe. Nĩndirĩ na wĩra na kũu, kiugo gĩakwa kĩ haha. Mũndũ angĩgakinya gũtherũkia mwana arĩe rĩ, ĩti mũndũ mũhũtu mũno, ĩti mũndũ mũhũtu mũno. Maũndũ marĩa mũrona andũ magĩka thikũ ici rĩ, makinyĩtio hau nĩ ngoma. Mena ng'aragu, gũtirĩ kĩndũ matangĩrĩa ya ngoro, gũtirĩ ũndũ matangĩka, ngoro nĩ ithĩnire. Atĩ no matherũkie mwana marĩe. Marĩire mai ma ndutura, mai ma ndigiri mathimagwo na kiro, ciongo cia ndigiri ciathimagwo na kiro, mai ma ndutura mathimagwo na kiro. Tondũ nĩ mahũtire, gũtirĩ kĩndũ matangĩrĩa. Thimo ikũmi na mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja mũhũri wa mũgwanja yugaga mũndũ mũhũtu nginya kĩndũ kĩrũrũ augaga kĩ mũrĩo, no mũndũ mũhũnu nginya ũkĩ nĩ aũnyiraga. Andũ arĩa athĩnu ngoro haha gũtirĩ ũndũ matangĩka, nao nĩ kwĩnina meninaga. Ng'aragu ya Samaria yatũma atumia marĩe ciana, matherũkie mwana marĩa, nayo ng'aragu ya Gehazi yamũreherera gĩkuũ na mũthiro. Arĩria ngoro yaku, mĩre ngoro yakwa, ndũmĩte rĩngĩ, mĩre ngoro yakwa, ndũkanathĩne. Ndũkanathĩne. Ngai, Ngai, nyũmbĩra ngoro ĩngĩ. Kota kĩanĩrĩ uge nyũmbĩra ngoro ĩngĩ. Nyũmbĩra ngoro ĩngĩ. Mũndũ akĩhoya nĩ wega moko igũrũ akĩra Ngai, Nyũmbĩra ngoro ĩngĩ. no ũcoke ũmĩhũnie, Na ũcoke ũmĩhũne. Tondũ yahũta-rĩ, Tondũ yahũta nĩ kũnjũraga, nĩ kũnjũraga, nĩ gũkoroka, nĩ gũkoroka. Naguo mũkoroko-rĩ, Naguo mũkoroko ũndehere mangũ, ũndehere mangũ, ũthũkĩrie ũtũũro, ũthũkĩrie ũtũũro, ũnjũrage ũnjũrage ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ndagũthaitha Ngai, Ndagũthaitha Ngai, menyerera ngoro ĩno, menyerera ngoro ĩno, menyerera merirĩria mayo, mekĩre matamu, mekĩre matamu, nĩgetha ũmĩ-control, nĩgetha ũmĩkon mĩathage arĩ we, mĩathage arĩ we, mĩhe hinya mĩhe hinya wa kwaga kũhĩngwo wa kwaga nĩ kũhĩngwo tũmaũndũ gũtarĩ. Nĩ maũndũ gũtarĩ. Njohĩgia ngoro, Njohĩgia ngoro, honokia ngoro, honokia ngoro, thambĩria ngoro, thambĩria ngoro, he ngoro njerũ, he ngoro njerũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mũthenya ũrĩa box ĩkarekio mbere yakwa nĩgetha ndĩmĩrũmĩrĩre ĩkanjũrage, mũthenya ũrĩa maitho ma Gehazi monire indo cia Naamani, noguo acenjirie. Arĩ mũndũ mwega mbere, ngoro ĩkĩhũta, ngoro ĩgĩthĩna, ngoro ĩgĩthĩna, ngoro ĩkĩingĩria heho. Mũthenya ũrĩa onire indo icio cia Gehazi, mũthenya ũrĩa onire indo cia cia Naamani, Gehazi, mũthenya ũrĩa maitho make monire indo cia Naamani, mũthenya ũcio noguo onire ruo. Ũcio nĩguo warĩ mũthiro wake. Na arĩ korwo ndonire, na arĩ korwo ndahingũkire maitho acione, atangĩacionire rĩ, nĩ angĩagaire Elisha. Maguta makĩmwaga, opportunity ĩkĩũra. Anake aitũ na airĩtu aitũ, mũrathũkia opportunities nĩ ũndũ wa mũkoroko. Athuri aitũ na atumia, mũrathũkia mũtũrĩre na destiny nĩ ũndũ wa mũkoroko. You are killing your own destiny because of gluttoness, nĩ ũndũ wa mũkoroko. Oh Father, Lord Jesus.